Mũtangathi Nyox wa Qatar nĩarĩkĩtie kwanĩrĩra gũtiga wĩra wa ũmemerekia ceceni-inĩ ya Inooro thutha wa mĩaka 20 kambuni-inĩ ya Royal Media Services. Nyox augĩte kahinda nĩgakinyu ga kwanjia ũndũ ũngĩ mwerũ. Na rĩu Nyox nĩatugĩtwo na iheo nĩ arata ake na atangathi ũmũthĩ mũthenya ũrĩa atiga wĩra ceceni-inĩ ĩyo. Na sister yake bado nĩamũ surprise arĩ mĩtambo-inĩ. Na rĩu kwĩ macambĩki mokĩte gũkũ comment section ta Moses Gĩtaũ nĩacenjirie akauga onake nĩ aira ngoro I see she wants to join politics. Nake Daniel Dan nĩaugĩte she has diligently of course yes indeed thanks. Nake Marion Isa nĩacenjirie akauga her show was going down all the best mzee ako job ya sorted go and become akuje Kameme sasa kidogo kidogo next tukusikie Kameme FM. Rathimwo mũno Nyox. Nake Derrick Les nĩacenjirie akauga next utasikia anataka sijui kuwa MP ama women rep. Jenga na Waihura wafuate yeye. All the best to her and all the best kwa mwenye atachukua the opportunity. Regina Pito nake ndatigĩtwo thutha nĩacenjirie akauga situation join your husband Kameme kũrĩa kũrĩ andũ mena mĩtwe mĩega wachana na hao matumbo karai.